Muigai wa Njoroge nĩeyumĩrĩtie gũkũ kĩng'ang'a-inĩ atarĩ na guoya o wothe na agagĩkorwo expose maũndũ ma thĩinĩ mũno mataroĩo nĩ mũndũ. Mwĩroreri maya mokĩte o rĩrĩ Shiro wa Auckland ehotorete gũkorwo expose atungatĩri a gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra nene, kũrĩa gĩthiĩte na mbere kũruta thiri citaroĩkaine cia atungatĩri kana atongoria a makanitha. Rĩu Muigai wa Njoroge kũgerera akaunti yake nĩho athiĩte na mbere na agagĩkorwo expose mũrũgamo wake wa wĩtĩkio wa kĩroho. Ahũrĩtwo nĩ ũcamba mũingĩ, Muigai nĩathiĩ na mbere kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kũrĩa agĩkorwo akĩandĩka ndũmĩrĩri ĩragĩthoma ũũ atĩ niĩ ndiugaga gũtirĩ Ngai, ngũrani yakwa nawe nĩ atĩ Ngai waku aikaraga matu-inĩ no wakwa atũraga thĩinĩ wakwa, na agathiĩ na mbere na kuga thayũ. Arauga atĩ Ngai wake agĩkoragwo thĩinĩ wake no Akenya aingĩ kana andũ aingĩ magĩkoragwo makiuga atĩ Ngai wao agĩkoragwo kũrĩa matu-inĩ, na nĩho Muigai agĩkorwo agĩũka na clarify maũndũ mau na kuona debate maũndũ ma kĩroho kana belief ya mũndũ, hau nĩ hakoragwo hagĩcangana mũno na nĩ haritũ discuss maũndũ mau, na Akenya nĩmeyumĩria na njĩra nene kũruta mawoni mao. Peter akauga na mũtharaba-inĩ wagĩrĩte kĩ, ang'aũka thĩ na mĩtheko. Muigai ndanate kahinda oka kũmwĩra Peter rĩu wathekio nĩkĩ, ũgĩ ndwambagia. Ũngĩ nake amwĩra God is everywhere, he is not limited by bodies, he lives in us and without us. Do you mean when you die your God dies and as well and stop existing? Na agĩkorwo akĩmaka. Muigai oka kũmwĩra Isabel, Ngai nĩ igai na ona ingĩgakua nĩngamũtigĩra njiarwa tondũ we ndakuaga. Wĩra wakwa nĩ kuonia ciana ciakwa atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa ũgayagĩra, nao matũre moĩ atĩ nĩegũtũra amegayagĩra. Ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ya Muigai wa Njoroge agĩcokeria ũyũ ũrakĩĩta Isabel. Ũngĩ nake oka kũmwĩra words from a man God has given wisdom. Muigai amwĩra Tabe, Ngai aheire ũmenyo ndĩũhũthĩre kũruta andũ ũkombo-inĩ. Ũngĩ nake agoka akamwĩra free thinker. Muigai wa Njoroge akamwĩra kabisa, na mũndũ ũngĩ haha akauga atĩa, akauga na wa Kĩrĩnyaga nĩ ũrĩkũ? Muigai amwĩra Maina Mwangi, mwene Nyaga Ngai wa ma, ithe witũ ũcio wĩtanagio na irĩma iria inene, o ta ũrĩa wa Israel etanagio na Zayuni, karĩma karĩa kanini. Mũrũmĩrĩri ũngĩ haha agatũmĩra Muigai message akauga atĩrĩrĩ, reke ndĩrorere matumbĩ makwa matikae kũhũthĩrwo ta mahiga nyinũke itarĩ kĩndũ. Nake Muigai amwĩra Hezron Njagi, menyerera wĩra nĩguo ahunjia maraiya. Mũrũmĩrĩri ũngĩ agoka akamwĩra thĩna ona ti ũcio, imagine kwĩ Ngai mĩthemba mĩingĩ no ngoma nĩ ũmwe, kaĩ ngoma mũnene atĩa? Muigai amwĩra Doc Mwas nĩ mũcene wa gũtũtũria twĩ ngombo. Ũngĩ haha oka kuga koguo gũtirĩ matu-inĩ, nake Muigai wa Njoroge amwĩra Duncan Ndung'u, nĩ kũrĩ onawe ũkĩmonaga mũthenya wa gwatuka makeherio nĩ nduma. Ũngĩ akauga atĩa, onga onaniĩ, nake Muigai akamwĩra tiga nganja. Ũngĩ haha akauga nĩ wambĩrĩria maũndũ marĩa maku tũcokerere mũmbũro kana njohorai mĩnyororo ngatungatĩre Ngai, gĩtũmi iherithia rĩake. Na agĩkorwo akĩng'aũkĩra thĩ na mĩtheko. Muigai amwĩra ti kwambĩrĩria nĩ gũthiĩ na mbere. Ũyũ nake akamwĩra gũtirĩ mũndũ ũtarĩ Ngai thĩinĩ wake. Muigai akamwĩra Magi Mũthĩnga, aingĩ Ngai wao akoragwo thĩinĩ wa mũhunjia wao. Ũngĩ haha akauga ningĩ ndarĩ Kĩrĩnyaga, kaĩ we wateire mbaũ kĩoya mathirebu mũndũ wa nyũmba? Akamaka na kuga ndũgĩe na mũrũgamo ũmwe. Muigai akamwĩra JM Favored, niwe mwene Kĩrĩnyaga gĩothe na nowe mwene niĩ. Ũngĩ haha nake akauga ũũgĩ wa mũndũ wũigana gathigiriri he Ngai. Muigai akamwĩra MC Costa Lucid, nũ wakwĩrire ũguo? Koguo we wũigana gathigiriri. Ũngĩ haha nake akauga waku aumire rĩ Kĩrĩnyaga baba witũ? Muigai akamwĩra Ken Kim, Kĩrĩnyaga nĩ kĩrĩma gĩtanagio nake
ota ũrĩa mwĩtaga guys wanyu wa Zayuni. Na ũguo nĩguo Muigai wa Njoroge o ũndũ ũmwe na mafans ake magĩkorwo magĩcokanĩria gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria thutha wa Muigai kwaria mũrũgamo wake wa kĩroho.